Ria mũrũgamo wa ngwatanĩro ĩyo gwakinya nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, kuona Raila Odinga nĩ ũmwe wa arĩa maragwetwo gũkahũrirũkia bendera ya Azimio. O kahinda-inĩ o kau, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura onake nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ thirikari nĩ ĩranyita mbaru itua rĩa Raila Odinga rĩa kũhũranĩra gĩtua kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mabũrũri ma Afrika, ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kwanĩrĩra wendi wa kũiyũkia ũtongoria wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mĩrũgamo ya gũthũkĩra ũritũ mĩte yake, rĩu thirikari ĩkiuga ĩrĩ thutha wake 100%. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte Odinga nĩ mũtongoria waneheana kũrĩ bũrũri na nĩ gĩtĩo kĩnene angĩheo mweke wa gũtongoria gĩtarũ kĩa Afrika gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. If he gets an opportunity to serve us at the AU, as the AU Commission Chair, we as Kenyans forget all our differences and rally behind a fellow Kenyan. Thirikari yanĩrĩire o thutha wa kĩama kĩa UDA kũnyita mbaru mĩto ya Raila Odinga mũthenya wa ira, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala akĩeherania itua rĩrĩ na kandi hithe ya kĩũteti. Mwaura akĩũria ateti maige keheri-inĩ ngũrani ciao na manyite mbaru mĩto ya Odinga. Hatumwangalii sasa hivi kama kiongozi wa upinzani, tunaangalia Raila kama mtoto wa nchi yetu. Want a Kenyan to lead. It will put our flag high. And Raila Odinga fit the bill. What may say, maybe because we want to reduce competition. Not at all. Na thutha wa atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio kwanĩrĩra kũnyita mbaru itanya rĩa Raila ndeto-inĩ ĩno, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper augĩte megwĩka ũrĩa wothe kwahoteka kũhũrĩra ndebe Odinga gĩturwa-inĩ gĩkĩ, akiuga ũgĩ ũrĩa enaguo nĩ wĩiganĩte ehokerwo gĩturwa gĩkĩ. Hata wakimpeleka AU, hata wamtoe AU wampeleke New York, huyo ni kiongozi wetu. Hapa namwombea baba apate hiyo kazi, na sisi kutokana na network yetu kidogo tutasaidia ilivyo. Ni marais hivi, badala ya kuwa rais mmoja hapa, marais 40, sorry, 54 ndiye atakuwa anafanya kazi nao. No ona atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno makĩnyitaga mbaru ikinya rĩrĩ, rũciũ rwa mwena wa mũng'ethanĩro kĩũteti ona kana mwerekero ũrĩa mekuoya matua-inĩ megiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ ũndũ matarĩ maratheria. Kalonzo akĩhinyĩrĩria kwamba gũtuithania ndũgamano ĩgiĩ icunjĩ imwe riboti-inĩ ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka maũndũ mangĩ mbere ya marĩrĩirie ciĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Hawa Mheshimiwa Steve, hakuna maneno ingine. Hawa wanangoja tu baba akisema left tunaenda wapi? Left. Akisema right tunaenda wapi? Right. 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027 Azimio itaongoza Kenya hii tukiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. The things that must be done hata kabla ya kufikiria 2027. Kwa mfano, Sifuna huyu na Wambua yake walijaribu national dialogue. Mambo mengi ambayo yalienda vibaya. Na hiyo mambo bila kurekebisha hayo, hakuna maana kuongea juu ya 2027. Not worried when Raila exits the scene, the party will continue to be there. Ona mbere ya Raila onanĩtie nyota ya ũtongoria kamĩtĩ-inĩ ya AUC, Kalonzo ndakoretwo akĩhitha itanya rĩake rĩa gũgakorwo ndebe-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. Kũngĩkinya Raila nĩegũtoria na aiyũkie gĩturwa gĩkĩ, hihi ũũ arĩ mweke wa Kalonzo kwĩyaka na kwĩhũria iratũ cia Raila ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro, ona gũtuĩka ica-inĩ ikuhĩ ngũrani nĩ cikoretwo cikĩyumĩria gatagatĩ ka atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩ nakuo, makĩria ma aikari 2000 kuma itũũra-inĩ rĩa ya Karengo, wodi-inĩ ya Gĩtugĩ, kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩkĩ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ ma ndobori marĩa matambĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa kambuni ya maĩ ya Gatamathi. Mwena ũcio, Gavana Irũngũ Kang'ata augĩte ndobori ĩno ya maĩ nĩ ĩgũteithĩrĩria aikari aya kũnyihia thabarĩ ndaya iria marathiaga magĩetha maĩ, ta ũrĩa Wambui wa Mwangi aratarĩria. Ona thengia wa gũkorwo marĩ gatagatĩ ka njũĩ igĩrĩ iria nĩ mathioya ma Iyego na mathioya ma Gatua Ciũma, aikari a itũũra rĩa ya Karengo wodi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo mbunge kĩa Mathioya Matũrĩte matarĩ maĩ ma mũberethi mĩaka yothe. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yenjeire aikari aya maĩ ma ndobori marĩa matambĩtio mĩciĩ-inĩ nĩ kambuni ya maĩ ya Gatamathi. Mboho ĩno nĩ ĩrahota kũruta maĩ marĩa maratahwo nĩ andũ mĩtũngi 500 o mũthenya. Ĩyo nĩ ta mĩciĩ kuma 300. Akĩhingũra maĩ maya, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria MCAs matwaraga kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ta mabataro ma aikari a wodi ciao. Andũ aya Karengo Gĩtugĩ nĩ mara complain matirĩ na maĩ. Ici nĩ iria twĩtaga community projects, cio insuaga Murang'a nĩ ĩrathiĩ ũndũ ũmwe kĩmaendeleo na nĩ ikiriĩtaga mĩeke ya mawĩra kũrĩa macinani. Maĩ maya matirĩhũragwo na thitima amu marahũthĩra mbombo ya sola. Mũnini wa cibũ wa gũkũ ya Karengo Hezron Kamau akĩranĩra ũgitĩri wa macini ici cia sola. Tũkũrutithania wĩra nao nĩgetha tuone ũrĩa tũgwĩka, ona angĩkorwo nĩ kũirigwo hangĩirigwo, tũcoke twethe mũndũ ũrĩrangagĩra solar ĩyo. He can even be sourced locally, no twĩke ũguo nĩgetha solar icio igĩkorwo irĩ safe. Aikari nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno ona gũtuĩka nĩ morĩtie thirikari ĩno ĩtigĩrĩre nĩ yekĩra mĩberethi nginya kwao mĩciĩ nĩguo makuhĩrĩrio nĩ maĩ macio. Kuo nĩ tũkenete, no no hatigarĩte handũ tondũ maĩ macio me gũkũ barabara-inĩ. Rĩu thĩna kũrĩa ngurumo rĩ, matitũkinyĩire. Rĩu tũngĩhoya gavana witũ rĩ, angĩhota gũtũhe mĩberethi atũikũrũkĩrie kĩanda rĩ, no tũteithĩke makĩria. Gavana Kang'ata oho nĩ arugũrĩtie thoko ya Gĩtugĩ ĩrĩa yakĩtwo no thirikari ĩno yake nĩguo kũhotithia arĩmi kwendagia magetha mao. Tũramahingũrĩra thoko tondũ matũire na thoko maurĩrwo indo ciao cigathũka, riũa rĩgathũkia indo ciao. At least tũmahe kĩruru na magĩe na dignity makĩruta wĩra wao. Tondũ andũ a Gĩtugĩ nĩ arĩmi mũno, thoko ĩyo nĩ ĩkũmateithia na ũhoro wa kũhota ona kũatũra kana kũgĩra customer kuma kũraihu, kuma kũrĩa Nyĩrĩ, kuma Kangema, nĩgetha makagũraga kũu. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩre nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo, mwĩroreri, nĩ atĩ maabithaa wathani wa matũũra, atongoria a mũingĩ, atarani hamwe na atungatĩri a makanitha matiganĩte nĩ matabanirie kĩgomano na arũme kuma matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Simbara, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Muoroto wa kĩgomano gĩkĩ nĩ kũhe kanya athuri mweke wa kwĩitũrũra maũndũ marĩa makoretwo makĩmacũngĩrĩra kwĩgera ngero kana gũkorwo makĩingĩrĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthũkia mĩtũrĩre yao o ũndũ ũmwe na mĩciĩ yao. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũhatĩrĩrĩka nĩ mathĩna ma mũtũrĩre nĩ gũcũngĩrĩirie arũme aingĩ kũhatĩrĩrĩka kĩmeciria na kũremwo nĩ kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ciao na kũgacĩrithia matũũra. Ũrĩa wambĩte gũgũkora mbere. Aingĩ a arũme maga wendo mĩciĩ-inĩ na kũheo motaro marĩa magĩrĩire morĩire njohi.